thukuru-ini wa kothi cia moko wa Gatanga Industrial Development Center uria wi rungu rwa ministry ya igana na wonjoria ni kuigongona ria kurehe macini cia guteithiriria huri biacara nini na arutwo rira tafanirio Mwadiki Mukaru ministry ni no Johnson Weru na uri uratongoririe mihango ino ni uritie beu njithi kuingira thukuru-ini cia kothi cia moko niguo kumatha uge wa guthondeka na guthundura indo itiganite itajira ya gwikuria kimuturire turehere imwana ici njithi macini cia kuruta wira mundu wothe wina kothi tumwethere kaundu angihota gwika nigetha eonere kingotore kia rucio Riko kwa mothe twena machini ila irutetwo ni thirikari ya President Kenyatta free of charge Thukuru uyu na uria wabiriirio gutano ka thirikari cia matura ukoretwo ugiteithiriria beu njithi na huri biacara nini edidiri na uhoti wa kwamukira arutwo aingi makiuria thirikari kumiandandura Project ino uguo murone hiana yagi no ukore project ya nyumba ithatu no tondu ya heagwo mbeca na faces ikiambeki he office imwe nigetha igerie gutaithia juakali artisans agoko nigetha matuike akuyathagira mutu haha kire ingienda kuga ni tondu machine icio ni cioka ingienda kuria thirikari project ino oria yahanaga design yayo kiambiriria nyumba icio ingigire ciatigarite broko icio ingicieri metekera gutwakira ono horo wa gutaithia nginya ciana iria twina cio nini na nigikeno ndiu ndingiuga no juge thank you kuri ngai tondu kuona ithio na tunga uteithika to tuli andu akuru ri tuli na andu anini mangiteithika na nijui wega no meguteithika mubunge wa Gatanga ati ngugi nugite macini ici igukorwo iria cia uguni munene hari guthundura indo itiganite guku aikari makiurio kunyitirira huri biacara ya na njira ya kumagurira indo iria mathondekaga hizi machini PS ametuletea siku ya leo zitawezesha vijana wetu kufanya kazi ya mbao, iwezesha vijana wetu kufanya kazi ya stima, na wale vijana wetu wako na ujuzi ya kutumia hizi mashini watafaidika sana. Thirikari iri na mufago wa kuhoraje kithu kurushia kothi cia moko igana rimweri ya mirongo itano na inyanya guothe bururi-ini. Nitorahitukirie wa Girifotera Kameme TV riturakoni wa juru wa foro. Minista na olimita na idea. Kwa kwa da kuhuria.